Muhuro niwe ogwetwo Gigi Kagombe nio megukorwo magituteithia kugea na utaguku wa maundu matiganite maria marathie na mbere theinie wa uteti wa bururi wa Kenya ona ningi kirimaine. Hatiri ndutanga Njogu wakorwo gitariria Kimani wa Ngunjiri uteti muno makiria maria mothe hi turatanya gukorwo magicenjia aria hi megukorwo makieherera president aria megukorwo makieherera mutongoria wa kiama kia DCP mau mothe nimo mundu gwitwo Kimani wa Ngunjiri egukorwo agitereba thini wa tabarira ya baratha na nie ndi haha gutigirira ni ndakorwo ngioya mawoni manyu ciuria cianyu cigimaine na ndereti ya muthenya wa umuthi na turakuria tiriri mwiroreri hwaini wa umuthi ni maundu mariku urona makuhanika utetine wa kirima guthie githurano-ini kia mwaka wa 2027 ni maundu mariku urona makuhanika utetine wa kirima guthie githurano-ini gia 2027 araniria hamwe na ithui kugerera Facebook Kameme TV Kenya X @Kameme TV Kenya na be urona hau kugerera WhatsApp 0791084724 nigukorwo ngiamukira mawoni manyu mothe no mbere ya Kimani aigirite thiini wa ndereti iyo he bata muno tukorwo tukimumenyithia uria muthenya wa tinda na maya no mamwe ma maria twinamo mamwe mamaria tukuharirie baratha Nyashia na dirashira what is happening hadi hawakwenda shule aikaria karati na kururugana kumana na kuragwo kwa mojuri umwe ni muborithi uria urikitie gwikio ngono na ndungioka kwa mundu mucia kuhe guikaro na we ungio muingate aciari a thukuru wa muthingi wa Kamadura kururugana makiregana na kuregwo gwa gicunji kia mugunda gia kwa nyumba cia gukoma cia thukuru wa kothi cia moko hogetiganete kuria kiuria iguru ria uria ikinyaria thirikari ria kwendia shares ciayo kambuni ya Safaricom iria kinyanirio Gatho muno makiria ni undu wa unyitaniri waku mutawari bitu na njira ya ciiko ni wagaki wa muthoni tukiambiriria mihango ya ukui na wonjoria ni thararite tauni-ini ya Karatina thutha wa muingi wina mathuguta kana makaya kuhinga barabara ino na gwakia mwaki barabara-ini makienda kihoto kia muhuri biashara umwe thutha wake kurathwo utuko wa gukia umuthi George Gathu wa miaka 40 anaonekana kuhurwo rithathi nya cia kiongo ni afitha wa borithi thutha wa gukararania kwa ihinda mari tauni-ini ya Karatina mathaini ma utuko na arakua hau Mihango ya ukui na biashara ni thararite kwa ihinda tauni-ini ya Karatina thutha wa muingi wina matuko ya kuiga barabara-ini no na gwakia miaki barabara-ini makienda kihoto kia muhuri wa biashara umwe kionekane thutha wake kuhurwo rithathi utuko wa gukia umuthi George Gathu wa miaka 40 arerikana kuhurwo rithathi nya ni afitha wa borithi thutha ukararania kwa ihinda mari tauni-ini ya Karatina mathaa ma utuku na arakua hau kuria family yake ethingatite kihoto gikinyanirie makiuga niwe marehokete kurugamirira family yao ni ati kihoto kia mwanake ucio gikinyiro ni ndu mwanake ucio arari kio muno arari muri wa biashara guku Karatina kihoto nikio turenda kundu guku tondu gutire muoyo wa mundu iganite mahitia. Don't know where to start. I have 2 kids. I don't know where to start. I don't really know where to start. Need the justice here. The father of my kids. Oh, need Nyashia na dirashira what is happening hadi hawakwenda shule nigiko gicungiriria uria biashara kuma mweno uyu kururungana magiakia miaki barabara-ini makienda vitha wa borithi uria uratafanirie giko gikikio ngono na gutungio makinya mahiu makiwatho ndinamenya niki muthigari ucio arokire gatagati-ini ka conversation ida marari nacio na ngeigua na mechanic wa muthondekeire ngari so I have not yet tukoria mubunge wa guku gwitu mathira onake ona senator na governor maingirire ndeto iriku maingirire ndeto ici nigetha meke atia tugie kihoto ithuĩ kihoto nikio turenda gwika atia uguo nwanyita ohoro wote ti ithuĩ twambe tweherie tondu turenda kiho ithuĩ turenda oteti njuragano ino irerigicĩirio ni kiriga icũngĩrĩirie uthuthuria wa ruhonge rwa kuramata murutire wa wira ma maabitha borithi
rwa IPOA kwambika uthuthuria iguru wa uhoro uyu guku makiuga mwikuirwo munene Peter Mwangi ni arikitio guikio ngono ta uria munene wa borithi wa Central Jasper Mbati aratariria. Officer was also taken into custody and he is now a visitor or client of the IPOA, but he is in our custody as we speak. Giributira Kameme TV kuma tauni-ini ya Karatina gicigo-ini kia mbunge kia Mathira kaunti-ini ya Nyeri. Njitagwo Wahu wa Ngugi. Na mĩhang'o ya mathomo nĩ thararire thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kamandũra na ũrĩa wa kothi cia moko wa Kamandũra thutha wa aciari arĩa mauma na matũkũya kwĩyumĩria na kũhinga barabara nene ya Nairobi gũthiĩ Naikuru. Aciari mararegana na kwahamwo kwa mũgũnda wa thukuru ũyũ ũrĩa wendekithĩtio gwakwo kwa nyũmba cia gũkoma cia thukuru wa kothi cia moko wa Kamandũra mũgarũ na wendi wa aciari. Rĩu makĩrwo makeni na kuga gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũkũhutia mũgũnda ũcio. Njewa Kĩnũthia nena riboti ĩno. Nĩ magana ma aciari kuma thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kamandũra makĩrũrũngana makĩregana na kũhahamwo gwa gĩcunjĩ kĩa mũgũnda wa thukuru ũcio. Gũkĩrĩkana gĩcunjĩ kĩu gĩkũheo thukuru wa kothi cia moko nĩguo Limuru Technical and Vocational Training. Na ndĩna ruo mũno ndĩ ta mũciari wa gũkũ tondũ ciana citũ rĩ marenda cithomagĩra kũ kũratuĩka atĩ kũrenda gwakwo affordable ithuĩ tũtirĩ na bata na affordable ithuĩ twĩ na bata na ciana citũ cithome nĩguo aciari gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ithuĩ tũrenda. Makĩaria maiyũrĩtwo nĩ mathũgũta aciari maugĩte kũrengwo gwa gĩcunjĩ kĩu kĩa mũgũnda gũtiga thukuru wa mũthingi ũtarĩ na kĩharo gĩa gũthakĩrwo nĩ ciana. Twakorereire tũtirĩ na kĩharo tondũ kĩharo gitũ nĩ kĩoyetwo nĩ cukuru ũyũ wa PVET marenda atĩ kĩharo kĩao no nginya gĩkorwo gĩkĩnene na gĩkorwo gĩkĩa ĩka 5. Tuoka nĩ tũronirio arĩa othe mekĩrĩte bacon ĩmwe ĩthurumĩte kĩrathi he kĩrathi gĩgũthario ciana 500 rĩ tũrarigwo ciana 500 irĩthakagĩra kũ ciana citũ. Marendekithia thirikari nene kũgũra mũgũnda ũngĩ wa gwakwo nyũmba cia thukuru ũcio wa kothi cia moko ithenya-inĩ rĩa kwĩgwatĩra mũgũnda ũcio. Thukuru ũyũ nĩ twĩtĩkĩtie o wa TVET wĩna opportunity ya kwarama ona makĩria moguo ĩhana na nĩ tũĩ gũkũ kwĩna mĩgũnda thirikari ĩngĩgũra na matirenda gũkomiti maũndũ ta mau tũroria atĩrĩrĩ kaĩ ciana citũ igũthinĩkario nginya rĩ kaĩ mũkwenda ciana citũ ithomere kũ ciana citũ igũthakĩra kũ. Oho nĩ mokĩrĩire bodi ya thukuru ũcio makiuga ĩronekana kũnyitanĩra na ahami a mũgũnda ũcio ũndũ ũrĩa mũikarĩri gĩtĩ wa aciari thukuru-inĩ ũcio Grace Njeri areganĩte naguo. Ndĩroria kamĩtĩ ya cukuru ĩkũ tondũ matwĩtire mũcemanio magĩtwĩra wega biũ ithuĩ nĩ tũthiĩte wobici ciothe tũkaingĩra wobici ĩno na ĩrĩa ĩngĩ na nĩ tũragire ũtheri tukimera tugame itha ici basi tugĩtio teithio magĩtwĩra aca nĩ tũkũmwĩra mũthenya ũrĩa mũgũka no matwĩrire tũkĩo mũthĩ meko. Mmeniuliza watoto wanu watachezea wapi, na hiyo ndio maana nimewaita. Cukuru ũcio wakĩtwo hau ndũkwaga wĩra nĩ magũrĩrwo kĩwanja kĩngĩ kĩnene kĩao maikare ũrĩa marenda no matige kũingata ciana. Ndũngĩũka kwa mũndũ mũciĩ akũhe gũikaro nawe ũngĩo mũingate gũtingĩhoteka ciana citũ citikuma. Ihinda-inĩ rĩu nĩ morotete mũmbunge wao John Kĩragũ makiuga akirĩte kĩaciari makinyamarĩka. Nyitanĩire na ithuĩ na nĩkĩo ithuĩ tũreka maandamano tondũ korwo twĩna atongoria maracugurĩka na ithuĩ gũtirĩ thĩna ta ũyũ tũngĩrĩ naguo gũtirĩ mũtongoria tuonete ũrarũgama na ithuĩ. Kĩragũ John Wacege twagũthurire na wendo mũingĩ MP witũ warĩ Muru ũngĩrĩ haha thaa ici tondũ nĩ njũĩ nĩ ũraigua mũkaya ũyũ ũkũhonokia cukuru ũyũ witũ na waremwo nĩ ũgũtũmakia mũno tondũ nĩ watwĩhokete. Mwena-inĩ wake mũnini wa County Commissioner Limuru nĩ eranĩire gũtabania gĩikaro na aciari ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũcio na anyiti itemi othe nĩguo gwetha kĩhonia. Thukuru ũcio ũrĩ na mũgũnda wa ĩka 9 ĩndĩ TVET ĩratanya kũiyũkia ĩka 5 nĩguo kũheo marũa ma kwĩrũgamia ũndũ ũrĩa rĩu ũtumũrĩte warĩ mwarĩ. Ithuĩ ciana citũ no nginya cithome ciana citũ cina kĩhoto tondũ nĩ ciana cia rwitũ. Ngĩgũithĩranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnũthia.
Na riu kamiti ya mbunge igie kigina unyitanire na kamiti ya mbunge igie mathiri ma bururi na ithiete na mbere na ciikaro ciayo cia guthurima riendekithia ria kwendia gicunji gia 15 hari igana gia shares cia thirikari kambuni-ini ya Safaricom. Mamwe ma maundu maria meyumiririe ciikaro-ini cia umuthi ni kugitirwo kwa riboti cia mwanya cia Akenya iria iri na kambuni ya Safaricom hamwe na gitumi gia kwaga kwihokera Akenya uramati wa kambuni ino na njira ya kugura shares. Maina Kihumo na riboti ino makiria. The price in the market. Ndereti ya wendia wa shares ya kambuni ya Safaricom ni thiete na mbere kunyita thinga Akenya makiuria ciuria cia gitumi gia kambuni ya Vodafone kwenderio gicunji gia 15 gia shares cia kambuni ya Safaricom handu ha Kenya. We would make more gain if any proposed sale went to Kenyans who can afford it, and the proceeds also went to Kenyans. Mamwe ma maria maratetio iguru ria thuguri ino ni uramati wa rivoti cia mwanya iria kambuni ya Safaricom inacio cia Kenya mwena gitumi gia kuhea igithia kuma nja wa bururi uramati wa indo ciao. Foreign control, Honorable Chair, may prioritize profitability over social inclusion. The proposed divestiture of 15% stake in Safaricom to Vodacom raises a critical concern about the further transfer of control. Ohora mati wa kigina kiria gikumana na thuguri ino ni wikirirwo nganja ikundi itiganite igitetia waragania wa uria gikuhuthika kuona gutiri na njira njega ya kunyavara mutaratara uyu. There is no specific project breakdown, the costing, the timelines and implementation agencies. The objective is framed narrowly around revenue generation without paying much reference to Article 201 of the Constitution. Get us all the other accountability committee, the PAC and the PICs. Oho a Kenya marenda mutaratara uyu hinguriro wa Kenya othe undu uria muigite wa kugacirithia thogora wa shares ici makiria na oho a Kenya kugena ukuruhania munene na kambuni ino. We have seen when the Safaricom shares were floated, they were oversubscribed. Mwenini wa kesi wa Safaricom ni ahanite mwihoko wa ati gutiri undu gucenjia iguru rigie mirutire ya wira ya Safaricom na ati no meguthie na mbere gutungata rungu rwa watho wa Kenya. Safaricom's data sovereignty commitments remain entirely unchanged. Every data processing activity from collection to storage remain under the full ambit of the Kenyan law and country's robust data protection regulatory framework. Hadu-ini ha Kameme TV, jitagwo Maina Kihumo. Na thutha wa kiriro gia Charles Waweru uria ni murutwo wa miaka 17 na urabataire uteithio wa guthie na mbere na mathomo make, murutwo uyu ni ateithikite na mwihoko wake kweruhio wa guthie na mbere na mathomo. Waweru ateithikite thutha wa kambuni ya mae ya Murang'a Muwasco kuingirira niguo guteithia Waweru uria ni murutwo wikaraga ari wika nyina akimukomborera nyumba haraya na mucie kumutigithukania na aria nyina aria matoretio ni urevi. Akiandirira uteithio uyu wa Waweru, murugamiriri munene wa kambuni ino Engineer Daniel Ng'ang'a augite ino ni njira imwe kambuni ino ihuthiraga gutigirira mbeũ njithi ni megunika kana ni makorwo makigunika kimuturire undu uria ungimateithia kwirugamirira. But I'm living alone because my siblings, mostly my brother and my sister used to be perpetually drunk. So my mom decided that I should live alone before I finish my school. I was studying in Mjini Primary School, and then I did my KCPE. I got sponsored by Muwasco. And then I'm from Dikwe location, but now we are in Mokoyo, where I live alone. And then Muwasco has been sponsoring me since I joined Form 1, and they took me as their student. Then I have been struggling a lot, like financially, everything in life. So they took me, then they decided to help me to actualize life, and then to try to be a better person in life and to do what I can so that I can be a better person, to have something that I can offer to the family, to my family,
and to the community. We also support poor students, students who would have never gone to school. Currently, we have students that we are supporting who are in the universities and who are in high schools. How do we pick them? We work with local leadership and Nyumba Kumi and the religious groups for us to get the most needed. And I must thank the board, because courtesy of that, our legacy will not be remembered on the pipes we developed in Murang'a, but the lives we touched. When you educate a poor student and ensure that he's comfortable, then he'll be able to turn the life of the community around them. Currently, those who are in the university, when they come for long holidays, we give them internships and they're able to get pocket money as they go back to school. Na President William Ruto ni athiĩte na mbere kũmenereria arĩa maraigiria ũteti tabarĩra-inĩ ya kũhũra njeki mbeũ njĩthĩ ya Nyota, akiuga gĩtũmi kĩnene gĩa bũrũri wa Kenya gũkorwo ũtakinyĩte gĩkĩro kĩu kĩngĩ nĩ kuumana na ũteti ũtathiraga. Akĩaria hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũheana kĩgĩna gĩa kũhũra njeki mbeũ njĩthĩ kĩharo-inĩ gĩa Kasarani, President augĩte ona thengia woguo hena ũma thirikari yake nĩyo ĩkũgacĩrithia ũthii wa na mbere wa bũrũri na njĩra ya gwĩkĩrĩra tabarĩra iraguna mũingĩ. Umepangia nini hii pesa? Mbeũ njĩthĩ 337 kaunti-inĩ cia Nairobi, Kiambu na Kajiado nĩo magunĩkire na ciringi mirioni 258.4 rungu rwa mũbango wa Nyota. And anything big starts small. The President William Ruto akerekereria mbeca ici kĩharo-inĩ gĩa Kasarani Stadium kaunti-inĩ ya Nairobi. Magavana arĩa mauma hamwe nake makĩranĩra kũnyitanĩra na thirikari nene nĩguo gũkinyanĩria tabarĩra ĩno. Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja akĩehereria mbeũ njĩthĩ arĩa maragunĩka na mbeca ici kaunti-inĩ ya Nairobi marĩhi ma marũa ma biacara kwa ihinda rĩa mĩaka 2. Leo tuko na furaha Mheshimiwa Rais kuungana na wewe kutumia Nyota program kuhakikisha Kajiado ile program ya tujiajiri imepata nguvu mpya, vijana wapya. Kwa counties kama ya Nairobi, Kajiado, Kirinyaga, Murang'a, kila county ikijitolea. Kama sisi Kirinyaga tumetoa milioni 60. Tuko na 60 million for youth empowerment. Sisi Your Excellency tutaendelea na mradi kama huyu wako, tusukume hawa. Kama kuna mtu hapa Kanairo, mko? Kuna wakanairo hapa? Hiyo list nitapatiwa. Sisi tutahakikisha for the first year na ile ambayo inafuata, ile biashara utaanzisha, tuna waive all business permits. Business permits, licenses, hakuna kunyanyaswa na kanjo sasa ile umeingia kwa hii system. President nĩataburũkĩtie muoroto mũnene wa tabarĩra ĩno nĩ kũhe mbeũ njĩthĩ kuuma icigo ciothe meki ya gũtherema gũtekũmakania gĩkĩro kĩao gĩa gĩthomo hatarĩ mũthutũkanio. Hawa vijana Mheshimiwa Rais, hawa ndio watafikisha nchi yetu Singapore. Kwa juhudi na bidii yao na biashara zao, wakiwa na pesa mfukoni, wataunda biashara ambazo kesho zitakuwa ni viwanda ambao zimewaajiri watu wengine. Mradi wa Nyota unaangazia vijana wetu ambao kwa sasa labda hawana training, labda hawana stakabadhi za masomo ya hali ya juu, lakini Mungu amewapatia maarifa ya kufanya biashara na kutengeneza utajiri kupitia hiyo talent Mungu amewapatia nayo ya biashara. Kati tulisema mpango ni bottom up. We were serious. It was not a slogan. It was a plan. Kwa sababu tulisema pale chini kuna watu hawajasoma vizuri. Pale chini kuna watu wamemaliza standard 8 hawajasonga mbele.
Pale chini kuna watu waliwacha form 4, sio kwa bahati yao, sio kwa makosa yao. Kuna mwingine hakupita form 2, sio kwa makosa yake. Pia wao ni wa Kenya na ni lazima serikali yetu ya Kenya iwashughulikie. President no wamenereirie aria maraingiria uteti tabarĩra-inĩ no akiuga gĩtũmi kĩnene gĩa bũrũri wa Kenya gũkorwo ũrĩ thutha nĩ ũteti ũtathiraga, akĩnyitĩrĩra thirikari yake nĩ gũkũria bũrũri wa Kenya kũgerera tabarĩra cia ũthii wa na mbere. For a very long time, everything we do is about politics and about the next election, and that is why we never succeed. This time round, we are running programs that are not about politics, that are not about the next election. We want to focus on how to move Kenya to the next level. And I am confident that we are going to move this country to the next level. Na rĩu kamĩtĩ ya mbunge ya Senate ĩgiĩ wĩigithia nĩ cokereirie cikaro ũmũthĩ kũrĩa gavana kuma kaunti itiganĩte mekinyirie mbere yayo kwerethera makinya marĩa moete maũngania wa mathirĩ ma kambuni cia maĩ. Gavana aya makierethera makinya marĩa moete na mĩhĩnga ĩrĩa matũnganaga nayo hĩndĩ ya ũngania wa mathirĩ maya. Wambui wa Njuguna na riboti ĩno makĩria. Kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ ũigithia nĩ cokereirie cikaro ciayo thutha wa rũtha rwa kũhinga mwaka ĩgĩtanya kũrĩkĩrĩria mĩhang'o ya ũthũrimi wa mathabu ma kaunti mbere ya gũthira kwa ihinda rĩrĩhetwo nĩ watho. And Nyandarua. Gavana wa kaunti ya Nyandarua Kĩarie Badirisha aumomwe wa magavana arĩa mekinyirie mbere ya kamĩtĩ ĩno kũrĩa athing'ĩrĩirio gutetera gĩtũmi gĩa gũkorwo atarĩ ongania mathirĩ ma kambuni cia maĩ. If we can get even a 0.0 cent, all the waters that we are giving to Nairobi, to Nakuru, to wherever. Are there correspondences that actually show that this was brought to my attention? So that you don't go to the people of Katimu one day and say that you wrote to the senator and the senator never responded. Harĩ mathirĩ marĩa mabatie kũnganio nĩ kambuni ya Olwasco, rũhonge rwa mĩtitũ KFS rũrĩ na thirĩ wa ciringi 230 thibitarĩ wa JM Memorial 848 na Olokala Dairy thirĩ wa ciringi 280. 100,000 a month, yes, you have made some effort to replenish, to bring back the money to customer deposit. We have a plan on a monthly basis. We pay 100,000 to make sure that that amount go back to the normal. Nayo kaunti ya Embu ĩrĩ na thirĩ wa ciringi 134 irabatara kũrĩha kambuni ya ũtambia wa maĩ rĩrĩ na Wandũ kĩũmbe marĩ na thirĩ wa mirioni 180. The Revive Hospital only is 80. And maybe I can also report they are paying the current bill under the FIF. I don't know what the law says in terms of waiver, so that also we are not just waiving for the sake of it. We follow the law and it is clear that Kũringana na gavana wa kaunti ĩno Cecily Mbarire, hathara ya maĩ nĩ koretwo ĩkĩyumĩria na ĩracũngĩrĩrio nĩ amwe a arĩmi a mĩraa gũkorwo magĩtambĩria maĩ mũgarũ na watho, gũthũkangio kwa mĩberethi rĩrĩa barabara irathondekwo, o ũndũ ũmwe na ũici wa mĩberethi. Ona gũtuĩka gavana nĩ eranĩire atĩ mĩtaratara mĩkinyanĩru nĩ ĩgathĩkĩtwo nĩguo kũnyihia ũhũthĩri wa maĩ na njĩra ĩtagĩrĩire. we realize that Kieni Water cannot continue to sustain itself. It will also be possible to have an MOU so that we enable one audit committee to cut across the other hospitals as well, so that we can have economics of scale. Ngĩribotera Kameme kayũka mũingĩ kuma cikaro-inĩ cia mbunge ngetwo Wambui wa Njuguna. Na riboti ĩyo ya Wambui nĩyo ĩgũtũtirihĩra mohoro maitũ kwa ihinda rĩrĩ, no ririkana baratha ya Kameme TV no ĩrathiĩ na mbere na ndereti ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩterebwo nĩ mũruna wakwa Kĩmani wa Ngũnjiri ũhoro wĩgiĩ mĩũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiumbwo thĩinĩ wa Mount Kenya oro hamwe na icigo ingĩ bũrũri-inĩ na ũteti ũrĩa ũragĩthiĩ na mbere ya gĩthurano kĩnene gĩa 2027. Ririkana nĩ ngũkũrĩtie kĩũria tũkĩambĩrĩria na nĩ ngĩenda ũkorwo ũgĩcagĩra na mawoni maku na kĩũria gĩaku ũtukũ wa ũmũthĩ
nĩ maũndũ marĩkũ ũrona makuhanĩka ũteti-inĩ wa kĩrĩma gũthiĩ gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027? Nĩ maũndũ marĩkũ ũrona makuhanĩka ũteti-inĩ wa kĩrĩma gũthiĩ gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027? Aranĩria hamwe naniĩ kũgerera Facebook Kameme TV Kenya @Kameme TV Kenya kuria X na be urona hau 0791084724 kuria mwena wa WhatsApp ni gukorwo ngingetia ndumiriri cianyu utuku wa umuthe kana hwaini wa umuthe koguo thi na mbere kwaraniria hamwe na ithui kwa ihinda riri reke ngorwo ngikiria mwaro mundu gwitwo Kimani wa Ngunjiri. Kimani, giki ni kimera gia thama niguo marakiuga. Yes, nĩ ngatho mũno Mobi na toguo agĩkorwo ũkiuga nema hatakĩrĩ ũndũ ta nganja gĩkĩ nĩ kĩmera gĩoteti na rĩu meharĩria ma gĩthurano kĩnene gĩa 2027 no maragĩthiĩ na mbere, kambĩ citiganĩte cigĩthiĩ na mbere na kwĩharĩria, ndama cikambĩrĩria kwarĩrwo na njĩra itiganĩte, kandi cikagucio na mĩthemba ĩtiganĩte, na rĩu tũgaikara tũkĩendaga kũmenya ũtaũku wa maũndũ, hihi nĩkĩ kĩrekwo, nĩkĩ kĩrenda gwĩkwo, o ikinya rĩa tacũkio tũgakĩenda kũmenya nĩ atĩa maũndũ magĩikarĩte, nĩguo onawe mũrori wa Kameme TV ũgagĩikaraga ũkĩmenyaga atĩ maũndũ makĩhana ũũ kana makĩhana ũguo ũngĩ. Na rĩu ũtukũ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya baratha ya Kameme TV tũgũkorwo tũkĩrika thĩinĩ wa mamwe ma maũndũ marĩa makoretwo makĩhanĩka thĩinĩ wa matukũ ma ica ikuhĩ. Nĩ gũkoretwo kũrĩ na ũhoro wĩgiĩ amwe a atongoria kwambĩrĩria kwanĩrĩra gũthama ciama iria makoretwo magĩkuruhania nacio mũno kĩama kĩa DCP, na gwagĩkorwo kwĩna ciũria citiganĩte nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, hihi kĩratũma atongoria mambĩrĩrie kwenda gũthama kuma kĩama-inĩ kĩa DCP, kũrĩ ona ũhoro wĩgiĩ mainĩ na President William Ruto na mwaho wa thirikari kuonekana rĩu nĩ ambĩrĩirie kũrongoreria maitho make thĩinĩ wa kĩrĩma, oro rĩngĩ kĩrĩma gĩkĩonekana gũkorwo kĩrĩ gĩa bata harĩ we. Hoka nĩ ũhoro wĩgiĩ kũmatha kura o torĩa gwakĩrĩ mwaka wa 2022, hihi mĩbango ikarĩte atĩa, na ningĩ gũkĩrĩ na ũhoro wĩgiĩ kũmba ngwatanĩro cia kĩũteti kĩama kĩa UDA na ODM nĩ cianjĩrĩirie kũgĩa na mĩario na kũheana dalili atĩ ica-inĩ ikuhĩ kwaya gũkorwo rĩngĩ nĩ kũrĩgĩa na ũiguano, no ningĩ oro kũu gatagatĩ-inĩ kũrĩ ona ciũria ciragĩthiĩ ũguo cikeyumĩragia. Naguo mwena wa mũng'ethanĩro ũikarĩte atĩa, hihi kĩama kĩa Jubilee na kĩama kĩa DCP ngwatanĩro ĩhana atĩa gatagatĩ-inĩ ga ciama ingĩ, nao arĩa marakiuma thĩinĩ wa kĩama kĩa DCP maraga gũthiĩ ciama iria ingĩ cirĩ thĩinĩ wa mũng'ethanĩro nĩ ũndũ wa kĩ? Icio nĩ imwe cia ciũria iria tũgũkorwo tũkĩũrania, na nĩguo tũkorwo na ũtaũku nĩ tũtĩkĩte gũkorwo tũkĩnyita ũgeni amwe a atongoria arĩa makĩrĩ thĩinĩ wa mĩahũ ngũrani ya kĩũteti. Tũrĩ na mũtongoria mũteti na ũrĩa warĩ mũnini wa minister kana CAS thĩinĩ wa thirikari ya President Uhuru Kenyatta, Mheshimiwa Zack Kenothia. Asante sana nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ ũtukũ wa mũthĩ. Tũrĩ na Mheshimiwa kuma kũrĩa Gatũndũ ya mũhuro, Mheshimiwa Gigi Kagombe. Asante sana nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Na tũrĩ na Mheshimiwa kuma kũrĩa Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a, Mheshimiwa Edward Mũrĩu wakiri. Asante sana nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ ũtukũ wa ũmũthĩ. Na ndenda tũkorwo tũkĩambĩrĩrio na njĩra ya kwenda kwamba kũigua meciria ma atongoria aya, hihi ũhoro wĩgiĩ ũteti maũndũ marũgamĩire ha na njĩra nguhĩtu, nĩguo tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa maũndũ macio mamwe ma marĩa ndatarĩria. Tũkwambĩrĩria nawe Bwana Zack, warora ũteti harĩa tũrũgamĩire thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, hihi ũrona ũteti ũikarĩte atĩa nginyagia ihinda-inĩ rĩrĩ? Nĩ ngatho nyingĩ mũno mũndũ etirwo Ngunjiri, na nĩ wega mũno nĩ ndarĩirie atongoria me haha, ũrĩa wĩ harĩa wa Gatanga na wa gwitũ Metumidi, nake mũthuri akĩrĩ kũrĩa meganaga nĩyo cash crop cia thamaki. Rĩu na andũ arĩa maratwĩrorera kũrĩa guothe marĩ matũũra-inĩ, Gĩkũyũ gitũ na andũ arĩa othe maratwĩrorera mũgeithĩke mũno. Nyambĩrĩrie na kuuga atĩrĩrĩ, rĩu nĩ hĩndĩ ya cũa o mũndũ kĩondo arorete kĩanda akagethe nyeni, na nĩguo kĩrĩa andũ magwetha nyeni na maheni, nĩguo kĩrĩa andũ megũgĩtua mĩgũnda yene, na nĩguo kĩrĩa andũ magũgĩtua mĩgũnda ĩrĩa makoretwo makĩhanda. No thĩna ti ũrĩa ũratua nyeni, thĩna nĩ nyeni iria iratuo, tondũ mũico wa ũhoro mũikia wa kura maũndũ ma mothe tũrarĩrĩria amekire na mũthenya ũmwe. Rĩu tũrorete mũthenya ũngĩ ũmwe wa hiti, mũthenya ũmwe mĩaka 5. Kĩũria kĩrĩa gĩkoragwo kĩnene kwĩ mũikia wa kura nĩ mũthenya ũmwe na mĩaka 5 ũgũtigaga ha, na angĩkorwo thuranaga nĩ ciringi 100 rĩmwe rĩ, kana thuranaga nĩ 200 rĩ, kana thuranaga tondũ nĩ waerwo meneng'ania rĩ, mĩaka ĩyo ĩngĩ 5 ĩgoka rĩ, ngoro yahorera na meciria marikĩra rĩ, ũgatigwo ha. Tondũ gĩthurano kĩu kĩngĩ tũrarĩ rĩ,
nĩ gwakĩgĩire maũndũ maingĩ Mount Kenya hũi mũthenya ũmwe rũmena njuko maheni kwaga kũiguana mbeca mũthenya ũmwe mũikia wa kura rĩ hina hire Chebukati the late agĩgĩtangatha no wahotana kuma MP kwambata MCA kwambata nginya president maũndũ mau nĩmo tũrarĩrĩra mĩaka 5 kana maũndũ mau nĩ maũndũ marakenera mĩaka 5 tũgũkĩrĩ na andũ mathurire atongoria marakenera na nĩ gũkĩrĩ andũ mathurire atongoria mararĩrĩra ũrĩa ũteti ũhana tũrorete mwaka wa hiti ũrĩa ũtaheo naguo rige na nĩkĩo ndetwo nĩ njũkire barabara-inĩ ĩno nĩguo heane meciria kũringana na ũrĩa ndoigĩte kũringana na ũrĩa ndĩrona na kũringana na ũrĩa ndĩreciria nĩguo kwagĩrĩire tondũ niĩ ndikire na gĩtĩ atĩ nĩgũkorwo ndĩragucia mwena wakwa ndenda kũgucia na mwena wa rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ tũtikanekore harĩa twekora. Alright, asante sana. Nĩtũkũrika thĩinĩ wa mamwe ma maũndũ macio wa gweta oro ihinda itarĩ kũnene. Mheshimiwa Kagombe, warora ũteti ũrĩa ũhana rĩu president nĩtũrona ta acokete kĩrĩma-inĩ na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ, na ningĩ generally maũndũ nĩ maragĩthio na mbere ũteti-inĩ. Warora ũteti ũrĩa ũhana ũrona gũikarĩte atĩa 17 months to the election? Wambere nyambe njuge atĩrĩrĩ, nĩndarĩ na itanya mwaka wa 2022 atĩ nĩtũrerete kuma ũru-inĩ kana ũgwati-inĩ wa kĩndũ kĩrĩa twĩtaga siasa cia ũkabira. Na siasa cia ũkabira ikoragwo cinjũru nĩ ũndũ wa rĩrĩ, Bwana Ngũnjiri, ũngĩciria ũhoro wa kanitha, ũngĩciria ũhoro wa kũrĩa tũkoragwo bũrũri ũyũ wa Kenya rĩ, mũthĩ ũngĩrwara ũngĩthiĩ thibitarĩ ya Nairobi kana Aga Khan kana thibitarĩ ya Gatũndũ ĩyo ĩ hau kana thibitarĩ ya Karatu kana thibitarĩ ya Igagania, hena ũhũthũ mũno wage gũkora ndagĩtarĩ Mũgĩkũyũ. Ta rĩu ndagĩtarĩ mũnene wa thibitarĩ wa Gatũndũ etagwo Mũnyendo nĩ Mũbaluya o audi emergencies ona ndamũria nĩ mũndũ na nĩ akoretwo kuuma mĩaka ĩigana ũna ndĩmuonaga. Ingĩthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ ũcio rĩ, ndikoragwo na wasiwasi kana nĩegũthondeka kana ndegũthondeka. Thiaga thibitarĩ tondũ nĩ ndagĩtarĩ na nĩwe wĩna ũhoro wake. Ingĩtua kũingĩra mbathi ngĩthiĩ Gĩthumo, thiaga ndiambaga gũthiĩ kũrora ndereba kana nĩ Mũgĩkũyũ kana nĩ mũndũ, ambaga gũthiĩ ngona nĩ ndereba na nĩ mwega na nĩ aratwarithia ngari tondũ ndĩreciria thirikari ũrĩa hana nĩ ĩna wĩigĩrĩrĩki atĩ mũndũ ũcio nĩ mũrore agathũrimwo na no ahote gũtwarithia mbathi ĩmĩtware kũrũ kũrĩkũ. And those infrastructure yore ya gũthũrima atĩ mũndũ ũcio nĩ athiĩte thukuru na agathomithio agatuĩka ndagĩtarĩ agoka koguo no athondeke nĩyo ĩkoragwo ya bata, ti kũmenya no wakabira ĩrĩkũ na ĩtagwo atĩa. Koguo rĩrĩa ndĩraigua harĩa tũrorete rĩu ngona tũkĩroria ũhoro wa siasa cituĩkaga nĩ cia Mũgĩkũyũ, nĩ cia mũndũ wa kĩrĩma, nĩ cia kĩnandĩ, no nginya twĩmenyerere mũno tũtikae gũtukania maũndũ merĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru na kũmena kũrĩa ona mũndũ ũyũ tũnjesu ugaga atĩ wega wanjagia na kĩ tugaga wega umaga na mũciĩ, which is good gũkorwo ũkĩhang'ĩra maũndũ ma kwanyu, no he ũtiganu wa kũhang'ĩra Gatũndũ nĩgetha maendeleo moke Gatũndũ na ũtiganu wa gũkorwo ũgĩka siasa cia ũkabira. Tondũ maũndũ marĩa nyonete over time rĩ, nĩgetha twahota gũkinyanĩra ikĩro cia kĩndũ kĩrĩa mũndũ wothe wa gwitũ Gatũndũ na wa kũrĩa Mombatha na kũrĩa Gatanga na wa kũrĩa kũngĩ Mũrang'a na Nyĩrĩ na kũrĩa kũngĩ guothe akoragwo akĩenda rĩ, mũikia wa kura mũthenya ũcio araikia kura rĩ, ndakoragwo agĩikia kura nĩgetha ĩkĩrie mũndũ wao gwĩtagwo Kamau kana Njoroge, akoragwo agĩikia kura nĩgetha rĩrĩ thibitarĩ ĩyo ĩ hau ĩkamũhe motungata, nĩgetha ciana ciake ikahota gũthiĩ thukuru kũndũ cihote gũthoma, nĩgetha barabara ikagereka, nĩgetha maũndũ mau mothe magekĩka atĩa. Koguo niĩ no nyende atĩrĩrĩ, tũkĩaria ũhoro wa ũrĩa ciaca cirorete tondũ nĩ tũgũkĩgetete ũhoro wa kĩrĩma na maũndũ mau rĩ, tũkorwo tũkĩmenya atĩ kĩndũ kĩrĩa kĩna bata nĩ services cia thirikari, na thirikari tugaga nĩkĩ nĩ pool, nĩ harĩa mbeca citũ cia igoti na maũndũ mothe cia bũrũri ũtonga bũrũri wĩkĩte atĩa wĩkĩte, na nĩkĩo mũndũ ũkuĩtwo Zack no akwĩre tondũ ndamũtigĩrĩire gũkũ thukuru nĩũĩ ona nĩnjũĩ ndiũĩ kana nĩwĩkire political science mwaka wa mbere nĩekire, na nĩnjũĩ nĩerirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo either wa Nyande atĩ Karanyi Ngũro political science 101 atĩ politics is the art and science of division and distribution of resources, atĩ nĩ ũgai na ũtambia kana ũtheremia wa ũtonga wa bũrũri. Ũtonga wa bũrũri ũcio no nginya tũũmenye ũrehe na kwanyu, no ti tondũ nĩ wa kabira yanyu. Kĩrĩa ndĩrageria gwetha nĩ a general view, but maũndũ macio no tũkũrika thĩinĩ wamo tondũ nĩ tũkwenda kũrania ona ũkabira tũkĩaria ũhoro wa ũkabira hihi nĩ atĩa tũrauga. Mheshimiwa Mũrĩu kuma kũrĩa Gatanga, warora ũteti maũndũ mahana atĩa? Wa mbere nyambe ndehe mwĩrorere witũ
tare hothe mari na guku gwa Kameme ngeithi cia mwaka mweru kuma kuri andu Gatanga ndatinda kuu muthenya wa umuthi makurita wa ithanga o kumabangira maundu ma basari kumabangira maundu ma thitima kumabangira maundu ma mai kumabangira maundu ma uria twana twitu twa primary turireaga kindu getagwo dish ya wakili tap to eat na ndamena majohera na ihenya tondu ningukaga guku hwaini koguo amukira ngeithi cia andu Gatanga na nĩ mambiria mwaka wega. Asante. Wa kerĩ njuge turorete mwaka wa hiti na nĩ mwaka ũrĩa ũtaheanagwo marigĩ na njuge ndikĩrĩ mũkũrũ mũno thĩinĩ wa siasa no nĩ ndĩhotaga gwĩthomera maũndũ ũrĩa maũndũ mahana na he kaũndũ woria ka mũndũ ũracoka kĩrĩma maita maingĩ ũgwĩtwo Ruto na nĩwamenya kĩrĩma twamũheire almost about 60% ya kũrĩa iria athũrĩtwo nacio no nĩ hakinyĩra handũ agĩthugumĩra kura icio agĩũka na maheni agĩũka na betrayal agĩũka na kũraga ciana citũ agĩũka agĩthũkia ũhoro wa gĩthomo na agĩthũkia generally ũtongoria wa bũrũri na nĩkĩo ũrona rĩu thikũ ici kĩrĩa areka areta andũ harĩa kamumu harĩa State House Sagana andũ 1,000 akamekĩrĩra 5,000 bahasha no athurĩtwo nĩ andũ 7.2 million no andũ arĩa arahe mbeca nĩ andũ hihi 1,000 akamekĩrĩra bahasha mũndũ gwĩtwo my brother loyalty kana siasa kana kura ndigoragwo na mbeca na andũ aitũ nĩ mamenyete ũguo na ũrĩa ndĩrona maũndũ mathiangĩte ena ngwĩciria Ruto eciragia ahe andũ mbia na mahena na makũmbania maũndũ megũcenjia na kĩo arathi harĩa project ciambĩrĩirio nĩ mũndũ wĩtagwo Uhuru nĩcio ararauci maita itera 10 project cia thoko ciambĩrĩirio mĩaka ta ĩrĩ mĩthiru ndĩ ita rĩa kana kũraunch no gũtirĩ ona ũmwe mwerũ na rĩu ndona kĩndũ kĩũru ta mũndũ ũmenyekete maheni make tondũ andũ mamwĩragĩra ta mbica no igua haha turerwo haha no igua TV nĩ tũrerwo rĩu ũhoro wa bottom up nĩ mũthiru tũrorete Singapore ithu no kũrũmĩrĩra tũrarũmĩrĩra ndambi ngĩrĩkia na nĩ very important this is very important okay no nyende tondũ tũrarĩria andũ arĩa a rũthiomi rwitũ ũmenye andũ a kĩrĩma matirĩ mbara andũ a kĩrĩma matirĩ irumi matikagia mahiga na kĩrĩa mathũire mũno nĩ kĩndũ gĩtagwo betrayal na ona matigakwĩra no metagĩrĩra mũthenya kĩrĩma no nyende gũkwĩra ũrĩa kũhana nĩ one term. Alright, abonyitire oro hau mweshimwa nĩ tũkũigua nake mweshimwa Kagombe kana nĩ egũtwĩra nĩ two term na ũrĩa mũndũ egũkĩnyita mbaru rĩciria rĩake no reke twambe tũnyite ũndũ ũmwe kwa ũmwe he maũndũ ta merĩ ũguo meyumĩria ũndũ wa mbere warehwo nĩ mweshimwa Zack na araria ũhoro wĩgiĩ siasa na mbeca na mweshimwa Kagombe nĩ aria ũhoro wĩgiĩ siasa cia ũkabira reke twambĩrĩrie na siasa cia ũkabira tondũ icio nacio nĩ cikoretwo cikĩhũrwo kwa hinda bwana Zack rĩrĩa kũrerwo ũhoro wĩgiĩ ũteti wa ũkabira kĩrĩma-inĩ na ngwĩciria no wathikĩrĩria bwana Kagombe mweshimwa wake aria no wĩtĩkanĩrie na atĩ kwĩna ũteti wa ũkabira ũrahũrwo kĩrĩma-inĩ? Yes biũ ndingĩrega tondũ rĩrĩ akorwo acokanĩrĩria andũ anyu ũkamera hinya ũrĩa menaguo nĩ tondũ nĩ anyu rĩ nake ũrĩa ũngĩ akoiga wonje ũrĩa wĩna mũndũ ũcio wanyu nĩ tondũ onago andũ ao rĩ both of you are tribalist no nyita tondũ ũngĩnjĩra niĩ ndĩ mũgĩkũyũ Zack ũrario cia gĩkũyũ ũrarĩrĩria o wa gĩkũyũ ũrathiĩ kwaria ndeto cia o ũrĩa gĩkũyũ mangĩteithĩka ũrĩa ũranjĩra ũguo rĩ na ingĩkorwo nĩ ma nĩguo ndĩreka rĩ tondũ no nĩguo ndĩreka ngoro ndi ũndũ ngĩingĩra andũ tiga ũkabira wa nyũmba itũ ya gĩkũyũ nake ũrĩa ũranjĩra ũguo rĩ ndarakĩnjĩra ũguo tondũ nake nĩ mũkabira ũngĩcokonya maitho ũrĩa ekaga maũndũ make na kũrĩa atindaga na ũrĩa ekaga rĩ
it is true siasa ya ukabira iho nagwira atiriri siasa ya ukabira ri ndikana ikuhuthio ona hanini no tareke turania atire bwana Zack ne hatu gwikirira muhaka gatagati ka mutongoria uraririria andu ao tariu nitukoretwo tukigua uhoro wigie miario ya kuma riria former prime minister ahurukire gugatuika no urari mutongoria wa gicigo kia Nyanza nituonete haro cia Western uria kuratuika ni musalia ni wetangula kana no ucio ungi gugathie kuria gicua-ini Njoho ni ambiririe kuyukiriria ne hatu gwikirira muhaka gatagati ka utongoria wa gicigo na ukabira kwira gwatiriri o mundu kuri kuria aumite Kagombe umite Gatundu wakiri muri umite Gatanga nyumite Muranga Kigumo kogo ithuothe ri tumite kundu ona heria ukabira tumite kundu riu ri ithu turi agikuyu kabira turagwetanio nayo ri turi agikuyu acio othe wagwetwo mundu ni mukabira wa kuria umite ni muciare kundu difference ko iriri kibakiri tondu aciarirwo thaya na ari mugikuyu ri miario yake na mikire yake ya maundu ri yendekithagia maundu ni tondu akure mundu umite tondu ukabira ri negative ethnicity oko no tumite gwe politics ni kuga atiriri maundu maria mothe wikaga ri magaidagwo ni mundu waragia tawe kana andu anyure mahana tondu you see muthuri agewa mutumia wake kana ciana acihe wira ri that's not tribalism iyo ni nepotism koguo ukabira ri tiete ni kuga mundu aretwo mukabira ni tondu umite kuna no ithu tumite kundu ona Jesu uri ni akumugwetete ri ai Muyahudi maundu maria Jesu ekaga ri aragiriria o Ayahudi peke yake endekithagiria Ayahudi peke yake ri kana guku gikuyu-ini gitu ri ngwire ri andu aria mena itiri na ni athuri aria mekire na itiri ofisi ciao cia CDF andu aria mahete mawira ri mamahete na category ya merit kana mamahete na loyalty kana mamahete na tribalism tribalism may not apply tondu hii ni andu agikuyu marakiruta wira Gatanga na Gatundu South iyo ti tribalism tuoka national level hau ni hokio ukabira gikaga atia ukabira mugiretio mundu hihi kurehe mundu kuma nanja tikogirie ni hondo igatire mundu amenyekaga ni mukabira na riri angikorwo urahuthira advantage iria we nayo kwendekithia andu o wanyu ni kadega ndingi apply Muranga ukabira wa apply gatuoka Nairobi tondu ni twakora andu matari agikuyu ukiheana itiri uraheana iti kuri andu tondu ni anyue kana uraheana iti tondu mundu ni agiriire ona atari wa kwanyu niyo yitagwo tiri na githungu meritocracy mundu araheo wira tondu ni agiriire mundu araririria andu ao kaundu karia kugwetete tariu mai ri mai maria marauma gwitu Muranga ri Gatanga gwake ri tutire toiga manyuo ni mugikuyu wa Muranga na tutitoiga mai mo maranyuo ni gikuyu manyuo ni kabira ciothe cia guku thi nginyo hindi na athungu aria maikara guku ngigiri so meaning o kabira o applyaga hindi iria mundu arenda gucokaniriria andu ao amanyitithanie kindu gitagwo conditioning niguo uhote gukinya metha-ini ya kwegaira indo ciaku no kungikorwo wathurwo ni andu anyure tari Uhuru ni athurirwo maita meri Kibaki ni athurirwo maita meri tutiathurire mundu ucio tondu mukabira to mathuraga athuri acio tondu wa kuri kuri maciaritwo na ni kuri kindu sense of belonging to muthura niguo thie karuta wira wa bururi Ruto ri arathurirwo ni agikuyu okay 2022 ni ndiari umwe wao athuri aria mamuthurite hakuhe na iratu riu ri ni ri ndiamuregire tondu ni mukabira tondu agithurire Raila na Raila ndakire mugikuyu twi hamwe the late ukabira ni kuhuthira position ira we nayo kumobilize andu anyu kugia na advantage itari na kihoto tondu andu acio mararia tawe na maciaritwo nawe thank you perhaps kiuria kimwe na nja ya kana kana hihi ugwete ni mwena wa thirikari kana ni mwena wa mung'ethaniro ukiuga kwena ukabira thiini wa kirima eri alright mheshimiwa reke njitikiria tu mheshimiwa Kagombe twambe tuigue teke munyambe njikiatiriri tondu point yo ni kura ni wa mbere ni ndetekanire na miario kana sentiment cia mundu gwitwo Kinuthia otiko kaundu kamwe arikia na kugwera correct hanini ati ukabira tukurehe andu anyu magunike ucio ti ukabira ni kuhuthira andu anyu mengo nigetha we ugunike that is what is called ethnic hau niguo I can see uri arauga hau niguo rakuga atiriri ukabira ri andu aria matuika akabira ri matiko magiko ugu nigetha mateithie rurire rwao na ni guthathaura makorwo magiko ugu nige makorwo makihuthira ruriri ruringo megune o ene nigora ukwira njetikiria tu reke muri uni ekwaria reke nyambe heane uhoro nigetha thathaurire mwiroreri uhoro wa ukabira muri to Kibaki ndirio kiro guku agithondeka barabara ino ni gwaria tondu turaria ruthiomi rwitu tiri mundu gutuigwa na kuja ici ni kagutwe ka mucikara gataka o ukabira riu ni kuheana uhoro nigetha mathererwo ndiria
ndarorire mwaka wa Kibaki aingira 2002 ri project ĩrĩa Kibaki oĩkaine nayo nene mũno ri ni superhighway ya Thika. No ni the economist ndaikara thiri korwo ara bũrũri from a perspective ya bũrũri wothe ri no korwo angĩambire gwaka the northern corridor. No nĩ ũndũ wa gũkĩrora ũguo kauga atĩrĩ ke twambe tũhingũre na gũkũ ũguo ĩ tondũ rĩmwe nĩ kĩoragia harĩa ĩkĩte atĩa agĩthondeka barabara yake ucio tũtingĩwĩta ũkabira no whatever you want to call it gũpenderea kana kĩgũthondeka kwanyu kana maũndũ mau kuonia harĩa gwĩte no ndũrũ wa mũigua akĩari ndũĩ hĩndĩ waiguire Kibaki agĩtwo mũkabira nĩ mũndũ ona ũmwe tondũ arĩ statement na atiritaga andũ othe gũtirĩ hĩndĩ atiritire mũndũ ũyũ kaũndũ fulani kana akĩari ũhoro wa mũndũ nĩ ũndũ wa kabira ĩrĩa ĩkĩte atĩa tondũ kabira ya mũndũ nĩ gwĩkora wekorire harĩa wĩkĩte atĩa na ũngĩathire ũciarĩrwo wĩkore karia kũrĩa rũgongo karia kaihĩ wĩkũu rĩ ũngĩahanire ũtaguo na ũngĩaragia keho ũrakuga atĩrĩrĩ it was on a light joke on a light note no ũrakuga atĩrĩrĩ ũngĩrora maũndũ mau mothe rĩ ũgĩcoka ũrore mũndũ mũkabira rĩ hatirĩ kĩndũ akorwo areheire andũ ao no nĩ ndakuonania nĩwe ũrahonera andũ ao mũno no wathi kũrora in the grand scheme of things rĩ ũkona mũndũ ũcio athiĩ na ndaneka atĩa ndarĩ kĩndũ akorwo atiga hau ũguo na meho andũ angĩ tarĩ ũraiguire President William Ruto akiuga atĩ mũndũ ũcio mĩaka ĩrĩa aikarĩte mĩaka 40 ĩrorete mũndũ akoretwo ũtongoria-inĩ mĩaka mĩingĩ gũkĩra ĩrĩa niĩ njikarĩte gũkũ thĩ rĩ ndarĩ bara ya gũthiĩ kũgwa Mheshimiwa Tambo nyitire oro hau ũguo nĩguo tũranie ciũria iria hihi cirakĩrũmanĩra na mĩario waria rĩrĩa ũrauga atĩ nĩ ũkabira ngũria kĩũria kĩndoria Bwana Zack no mũkabira na kiugo kĩmwe tu ũngĩthikĩrĩria tũtegũtire tũkĩhenania rĩ rĩu gũkũ in the last 5 years kuma thirikari no kuma 2002 twathurwo rĩ ngethikĩrĩria sentiment cia andũ arĩa angĩtuĩkana nao na tũrutaga wĩra na ũrĩ rĩrĩa kwarĩ na ũhoro wa gũtuĩka inyuĩ mũtiatũikĩirie kura mũtirĩ shareholders andũ ũkabira wĩkaga atĩrĩrĩ ũngĩthiĩ handũ wĩikare thĩ tarĩu ũngĩthiĩ wĩikare gũkũ na nĩ gũkũ mũrutaga wĩra mwĩ andũ a kabira nyingĩ gũkũ wabici ĩno mũtũraga na andũ mũikaranĩtie ũguo no andũ mangĩ manyitane erĩ mwĩ haha metha-inĩ ũguo manjie kwaria rũthiomi ũtaraigua rĩ nĩ wĩigua he kaũndũ wĩiguaga ũtarĩ welcome metha-inĩ ĩyo you know nĩ ta gũkwĩra atĩrĩrĩ he kaũndũ tũraria na we ndũrĩ wake we ndũrĩ waho ũcio nĩguo ũkabira ũgĩtua andũ ũkĩreka andũ publicly ũkamera atĩ inyuĩ you don't belong inyuĩ mũrĩa na hau keheri inyuĩ ũrĩa tugaga gũtirĩ wa ndana wake na wa mũgongo mũndũ ũrĩa wĩtagwo Rigathĩ wa Gachagua rĩ nĩguo ndĩrenda kuga rĩ ngwenda ũcoke na kiugo kĩmwe tu nĩguo mũndũ ũcio wĩtagwo Rigathĩ wa Gachagua rĩ niĩ ũngĩnjũria rĩ ndindona mũndũ mũkabira kũmũkĩra alright abotigire oro hau ũguo twĩna Mheshimiwa haha nĩgũtwĩra kana ũguo nĩguo na nĩngwendete ngũria ũguo hena mĩario president araririe rĩrĩa ararĩ Nyĩrĩ na ndenda ngũthomere ĩmwe kwa ĩmwe nĩguo twĩre hihi kana mĩario nĩ ĩratwarana na definition yaku ya ũkabira. President araugire atĩrĩrĩ and I quote, unafikiri mimi nitakuwa mjinga niache wale walinipigia kura niende kutafuta wapumbavu? Tatabotigire hau. Eo nĩ ũkabira kana ti ũkabira? Tatabotigire hau. Ndegũkwĩra nĩ ũkabira. No ngũcoka no ndĩmũcokerie. Reke ambe acokie nĩgũkũhe chance. Kamero nĩ gũka mwana waku. Tiga kũhĩka ruo no rũrĩo. Nĩgũkũhe chance Mheshimiwa. Ũkona ihinda rĩrĩa ũratĩa. Wa mbere rĩ nĩ ndaiguire mĩario ĩyo na ngĩũria atĩrĩ na tũgĩtheka tũkiuga atĩrĩ hau hathiĩ atĩa. No wa mbere rĩ augire andũ arĩa wale walionipigia kura na thirikari no rĩ ĩho thaa ici rĩ yahũrirwo kura nĩ kabira cio. Mheshimiwa President aragia gĩcigo kĩa Mount Kenya na nĩ akoretwo Nyanza na ndarĩ aria mĩario ĩyo. Ndarĩ Nyĩrĩ county. Nyambe ngũria atĩrĩrĩ President rĩ Nyĩrĩ America Gĩthumo wa mbere nĩwe president wa kerĩ hakiri ciake no icio na ndagĩtuĩka atĩ tondũ nĩoka Central nĩ ariganĩrwo kiugo Agĩkũyũ. Reke twarie maũndũ ũrĩa mahana Mheshimiwa. Kengwĩre ngũnjiri korwo nĩ augire atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndaririkana Agĩkũyũ nĩo mahũrĩire kura na ndingĩtiga Agĩkũyũ arĩa mahũrĩire kura ngĩke atĩa. Augire wale ndaugire wale wa Kikuyu wale wa Jaluo wale wa Kalenjin ndarĩ ũndũ ugire atĩrĩrĩ Mheshimiwa tondũ president nĩ arĩtie na ngwĩciria ithuothe nĩ tũiguĩte na angĩkorwo teke yabe thathũre haha tondũ ndikwenda ũcokere kaũndũ kau tarĩ mbara ĩyo niĩ ndirarega by the way tiga
Tukora kuteithia. Atiga wa mbere hakwa ni mwene ri ndira support mĩario ndia support that sentiment. All right. No sentiment yo kwa wagira kumi support niki tondu wakuga atiriri walewe wengine wapumbavu. All right, asante mheshimiwa. Ambe gwire he utiganu wa irumi na he utiganu wa ukabira. Icio ciari irumi no ti ukabira. All right, abonyitire oro hau uguo. Mheshimiwa ndeto ino egimaine na ukabira. Former deputy president uria ukoragwo uri murumiriri wake wa hakuhi na ndake monira kuria gicwaini ni ugutwira maundu maria murakiguithanirie hihi no ninge ni akoretwo akiorotwo muno na njira ya ukabira. Ciugo ta icio guo cirakiario ni mheshimiwa na mheshimiwa haria president former deputy president ni mukabira na gũkĩra atĩrĩrĩ mĩario yothe ĩrathuria marĩ erĩ ũcio twĩtaga ũhinga wa ũkabira na marĩko maratwĩra atĩrĩrĩ atĩ hinga itikona thoma kwa matu-inĩ ona Jesu nĩ harĩa nĩ athire akiuga thiĩi na kũu hinga ici tigatũma njige ũguo haha athuria marĩ erĩ mararia rũthiomi rũrũ rwa Gĩkũyũ rũthiomi rũmwe rwa Gĩkũyũ gakĩrigwo atĩrĩrĩ maregete gũthiĩ TV-inĩ ya kĩhĩndĩ nĩkĩ wa kerĩ gũkũ twaragia Gĩkũyũ mheshimiwa bas no ha me gũkũ no nĩ mararia ũhoro wa ũhinga mararia ũhoro wa kĩndũ ũkabira ngwĩra kaũndũ kamwe brother Ngũnjiri o mũndũ arĩ kũrĩa aciarĩirwo na gũtirĩ mũndũ wetĩtie marũa akĩnjiarĩrwo gũkũ ngũtũra na ngakua ndĩ Mũgĩkũyũ. That's point number 1. Point number 2, njũkagĩra o mũthenya ndĩ Gĩkũyũ-inĩ na meciria makwa ti ma mũthũngũ ti ma mũnjaruo nĩ ma Mũgĩkũyũ. Kĩrĩa gĩtũma njuge nĩ ũhinga nĩ tondũ wa rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Mũgĩkũyũ aikara thĩ oiga nĩ tũrahinyĩrĩrio andũ aitũ mabutirwo wĩra anake aitũ nĩ magire mawĩra andũ aitũ mararutwo mawĩra andũ a rũgũrũ magekĩrwo hau ũgetwo wĩ mũkabira na wĩtĩkie nĩ gũtirĩ andũ makorwo ma-embrace-ĩte kabira ici ingĩ ta mũndũ wa kĩrĩma gwakwa Agĩkũyũ na nyandĩkĩte andũ makĩria hakuhĩ andũ 500 maybe Mũgĩkũyũ nĩ kĩndũ 100 macio mangĩ 400 nĩ andũ a kabira tofauti. Tũngĩmenya atĩa mheshimiwa tũngĩkĩra ũira atĩa ndũgĩũkĩa ta wĩke census tũgĩthiĩ na mbere ndio thitio ndakũhe no gwĩkaga atĩrĩrĩ gwĩkaga atĩrĩrĩ na nĩ agĩkũyũ nĩ marona thĩna rĩ tũngũnjirire mũndũ agĩkaiga igana atĩa handũ 500 na twĩ na Agĩkũyũ matarĩ na wĩra gwĩkaga atĩrĩrĩ haha rĩ nĩ apologetic nĩ apologetic tondũ rĩrĩ tondũ yusi ndũkũhota tũtagĩra Agĩkũyũ matarĩ na mawĩra no we wona kana ũheana wĩra rĩ ũkaheana kabira iria ingĩ no natũtĩra Agĩkũyũ no tabarĩra nĩ baratha ya gũcokereria na bwana Mũrĩu nĩguo atũhe meciria make nĩtũracokereria nĩekũmũhe wĩra mũheti ndarĩ na thĩna hau acio 400 mothe nĩekũbuta he acio angĩ. Mwaka mwerũ ũrĩ haha na kanitha wa Born Again Church Ruai Bypass Shamata Stage nĩ maragwĩtĩra kesha ya ũgoci nĩ ũtukũ mũgima wa kũgoca tarĩki 23 Januari mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ live Kameme TV ũka tũthathaiye na tũgaĩrwo mũgate wa muoyo nĩ Reverend Maina wa OTC. Mirango ĩkahingũrwo kuma thinacara cia hwaĩ-inĩ. Theme nĩ Jeremiah 1 Kamuhari Kainya, mwaka wa kũhũndũka kũrĩ Ngai. Nĩ ũgoka na family na arata aku. Nĩ kĩgoco kesha thĩinĩ wa Born Again Evangelism Church Ruai Bypass stage-inĩ ya Shamata. Huu mwaka
Mwaka mpya StarTimes inakuconnect na kilicho muhimu kwako na njia mpya za kurelax. Anza mwaka wako na upgrade. Lipia subscription yako leo upate upgrade ya bouquet ya juu kwa mwezi mmoja. Enjoy cartoons za kutumbuiza, kuelimisha na kuinspire kwa watoto. Travel na documentary channels kwa wanaopenda adventure. Kick off hadi kipenga cha mwisho ukitazama premium football action live. Movies za kufanya cinema experience pale sebuleni. Drama, tension na story kibao kwa wapenzi wa telenovela na wale wa reality TV. Lipia subscription yako leo upate upgrade ya bouquet ya juu. Download StarTimes on app, utazame live TV na show zako popote ulipo. StarTimes, furahia maisha kidijitali. Kila tunapopitia majaribio maishani, sio kutuonyesha udhaifu wetu, bali ni kutusaidia kugundua uwezo wetu. Basi tuzilaki changamoto za maisha, kwani zinatunua na kututayarisha kwa siku za usoni. Kupata uwezo wetu kama sikiza tune yako, dial *811 *615#. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Love carried them through time. And betrayal tearing their lives apart. Turning what's sweet to sour. Nimekuja kudai haki yangu. Lazizi Season 1, Monday to Friday at 8 p.m. on Maisha Magic Plus, DSTV channel 163 and GoTV channel 3. Muthenya mwega umenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo muthenya waku ũthakaraga na ũkagĩrĩra na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia muthenya waku. Nanie Mobi wa Shege. Njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kĩmani. Atunyitanĩre ithuothe niĩ Maina Kĩhumo. O muthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Gatha mũno makĩria inyuothe mũrathiĩ na mbere kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ ũtukũ wa ũmũthĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani wa Ngũnjiri no arathiĩ na mbere gũtereba ndereti ĩkonainie na ũteti ũrĩa ũkoretwo ho gũkũ bũrũri-inĩ na mũno makĩria akĩrongoreria Mount Kenya na ũhoro wĩgiĩ mĩũngano ĩrĩa ĩragĩthiĩ na mbere kũmbwo. Ririkana kĩũria gitũ ũtukũ wa ũmũthĩ tũrakũria nĩ maũndũ marĩkũ ũrona makũhanĩka ũteti-inĩ wa Kĩrĩma gũthiĩ gĩthurano-inĩ gĩa 2027. Nĩ maũndũ marĩkũ ũrona makũhanĩka ũteti-inĩ wa Kĩrĩma gũthiĩ gĩthurano-inĩ gĩa mwaka wa 2027. Ngatho inyuothe mũrathiĩ na mbere kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ kũgerera Facebook oro hamwe na X na kũgerera mwena wa WhatsApp. Reke twambe tũmũrĩke imwe cia ndũmĩrĩri iria irathiĩ na mbere kũingĩra. Jue kwa kuma Kirinyaga urauga atiriri, the future of politics of Kirima is that Gachagua will lose his popularity. I foresee UDA taking more than 50% of the mountain votes come 2027. Urona mundu gwitwo Gachagua agite uge wake na ukona ati kiama kia UDA ni gigakorwo gikiyukia makiria magicunjĩ kia 50 thiini wa gicigo kia Mount Kenya githurano-inĩ gĩa 2027. Uge wa Jue kuma Kirinyaga mukundi kuma Karangatha Kinangofu urauga atiriri, ithuĩ ta aikari a gũkũ gwitũ nitwaumire UDA tene na muno tungiheo ki tutingĩkorwo tugithama kuma kiama kia UDA
thengi muno makiria mundu gwitwo mukundi ni undu wa mawoni maku Gashiga Mwita we mwena wa Mukurweine thengi muno urauga atiriri ni gugakorwo na arwereri a giti kia president aige muno kuma gicigo kia Mount Kenya aria makahe Ruto kamweke kega muno ga gucoka thengi muno mawoni ma Gishiga kuma mwena wa Mukurweine ni mawoni kuma kuri a Kenya na muno makiria aikari a Kirimaine aria marathie na mbere gutuma ndumiriri ciao mawoni mao. George urauga atiriri the current situation will change and we shall have a different presidential candidates. Don't be blinded by the ones that are there. The next president has not yet presented himself. Thengio muno George mawoni maku mau urauga ati ni maundu ni megukorwo magicenjia na njira nene muno makiria na tutingihota kumenya no gakorwo akiyukia agiturwa kia o president wona twakinya 2027. Kagenyi nake arauga atiriri kuma Sharagitanya Darwa urauga atiriri we urona thirikari iria ikuo ya President William Ruto ndigathurwo Kirimaine. Ucio ni uge wa Kagenyi. We urona atiriri thirikari ya President William Ruto ya Kenya Kwanza ndigakorwo igithurwo ni gicigo gia Kirimaine githurano-ini gia 2027. Ndiramenya mawoni maku ni mariku we urathie na mbere gutwirorera. AGK urauga atiriri Mount Kenya Ruto ni akahuthira besha kugura atongoria muno aria me mwena wa Jubilee na DCP niguo makamuteithia kumatha kura. Uge wa AGK arauga ati President Ruto ahota gukorwo akingirira mwena wa mung'ethaniro kiama kia Jubilee oro hamwe na kiama kia DCP na mundu gwitwo Kimani wa Ngujiri former CS Zack haha ndiramenya ni gukorwo na uge wigie ndeto yo ati president ahota gukorwo akingirira na hiyo na niambiriirie gukorwo akingirira kiama kia Jubilee gukorwo akimatha andu amwe moke mwena wake igire-ini ria kiria kuha gicigo kia Mount Kenya mbere ya githurano twerekeire. No thie na mbere gutwira mawoni maku kugerera ndumiriri nguhi kana mwena wa Facebook Kameme TV Kenya X @Kameme TV Kenya na be urona igicera hau ri ni ngienda kuigwa mawoni maku muno makiria ni maundu mariku urona mekuhanika utetine wa Kirima guthie githurano-ini gia 2027. Kimanire kia gucokeria mwaro ukorwo githie na mbere na ndereti ino. Nĩ ngatho mũno Mobi wa Chege nĩ ũndũ wa gũtũtwarithia wega na nĩ ngatho mwĩroreri wa Kameme TV nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũma woni waku na meciria maku megemainie na maũndũ marĩa tũrarĩrĩria. Twarũkire ndereti ĩno na ũhoro wĩgemainie na ũkabira na rĩu ndenda tũhinge ũhoro ũcio no Mheshimiwa Mũrĩu nĩ tũkugĩte nĩ tũgũcokereria nake nĩguo nake aheane meciria make megemainie na ndeto ĩyo. Tũcoke rĩu tũkĩrore maũndũ makĩgemainie na thama cia kĩũteti. Mheshimiwa he kaũndũ kugaga kĩgemainie na uhoro wa ukabira na uria ukoretwo ukihunjio thiini wa gicigo hihi kia Mount Kenya ekoragio horo hinga like atwira tondu akiri oro haha okay ngogo muririkania Kagombe wena kana ko gaku ni konyo kwa huragirwo koguo kiringiaria nyendi bukuru gukira mugatirire in 2022 Kirima giathurire Ruto to the man. 87% ya kura cia Kirima ciothe cianengererwo mundu witagwo William Samuel Ruto ni Mũkalenjin wa kuma Sigoi ti Mũgĩkũyũ ni Mũkalenjin. Alright, koguo mundu wa kuga ati Mũgĩkũyũ ni Mũkabira hau ni aratwĩtĩria wa keri hindi iria turahurira Ruto kura tutire akabira no ria turaiga atiriri tiga kuraga ciana citu nie bwande wakiri muri ngarugama ngoiga tiga kuraga ciana citu ngatuika ni Mũkabira ngamwira tiga guthukia biashara cia Agĩkũyũ maandamano marokire uraingira biashara cia Agĩkũyũ Rivaroli kurugwitwo Nyamakima na kuria kungi guothe nginya Keno gwitu arathukia biashara cia Mũgĩkũyũ no ndege ni arathukia biashara cia Mũgĩkũyũ ngetwo Mũkabira no cio urathukia Mheshimiwa wanyita ngetwo Mũkabira ndipo ndira kucokia haga athuri atondu athuri hete gitio na no nyendere macokerwe mukaro Mũbaruya agithie kwao kwaria maundu makwao ucio ti Ũkabira
ODM ya Jaruo igeikara thi kwaria maundu makwa kijaruo-ini ucio ti ukabira mucumari akiroma na iguru akigatutigara taita cumari ucio ti ukabira no mugikuyu arugama na ndaigua nginya kakombe mugetarito ha kwaririria nyumba itu aya angi othe makamukira nginya andu a nyumba yao makaiga ni ukabira kwenda uguo atiriri he maundu meri wa mbere uhinga wa keri kindu gitagwo inferiority complex ukaigwa we inferior and apologetic ndikori hora mwikuyu itono ngwituka ndimukabira ndira kumera garo atiriri wamenwo ndukemene na kwareria horo wa ruriri taru for example no kaundu kabesi for example ni muronire ati mundu gwitwa Matangi governor muthure wa Kiambu property yake ikathukio na gutire ona mugikuyu no mwe ungirugama ni gwitigira ndageto mukabira no wagweta more ya ICD wagweta nyumba cia nguru witagwo South Sea waiga matiraka makaiga mundu ucio raiga uguo ni mukabira. So my point is very simple. Inyuĩ nĩ mũraririe mheshimiwa gĩo kĩrega kwa gũkĩmenwo haha gũkĩrwo ndĩ mukabira inyuĩ nĩ mũraririe gũkĩrwo ndĩ mukabira nĩ kwaria na point yakwa rĩ mũndũ gwĩtwo Ngũnjiri rĩ nĩ very simple na ndũgande atĩ nĩgetha ndigano ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ andũ aitũ no gĩa twende tondũ gũtirĩ mũndũ gakwarĩrĩria tiga we wambe wĩyarĩrĩrie wambe wĩyende we mwenye ta Mũgĩkũyũ nĩgetha presentage maũndũ maku mbere ya bũrũri. Finally mũndũ ũcio twathurĩtagwo William Ruto rĩ gũtirĩ mũkabira kono ũhũthĩre kĩndũ gĩtagwo marking scheme ĩroka haha kũmũkĩra eri andũ angĩ nĩmane ngũmũhe kĩndũ gĩtagwo CSS cabinet secretary o cabinet secretary akaigĩrwo Mũkalenjini o cabinet secretary akaigĩrwo Mũkalenjini wa thitima akaigĩrwo Mũkalenjini wa kĩndũ gĩtagwo finance akaigĩrwo Mũkalenjini wa mĩgũnda akaigĩrwo Mũkalenjini na mũgaicia mwana thirikari we ndoyaga thimũ akahũrĩra CS ogera PS because PS is an accounting officer. So my point ni atiriri ona ndugu ri ndionaga no kuthutha kwayo no iraga eno ĩngĩ ihana. So ni uria ngia muthikiriria na spare mundu wa kirima never be apologetic ya ukure mundu wa kirima rugama na andu a kirima na kwahengeshana kwahengeshana tondu ona aya angi mabangaga maundu mao no Mũgĩkũyũ aiga arĩrĩria andu ao akaiga matikabutwo mawĩra akaiga matie kũragwo akaiga biacara cicu cia kahũa na cia macani na iria ithondekwo barabara ciaga gũkũ kwa gwitũ getwo tũrĩ akabira. So my point niĩ nĩ mwĩthikĩria ndĩra kwĩra gũtirĩ mũtarĩ kwao na mũndũ wothe ombĩtwo nĩ mũkabira na finally umenye ukabira nĩ Ngai warehire. Alright, thank you mheshimiwa. Ndereti no iraihe no hena kiuria kimwe tu ndenda kuria mheshimiwa Kagombe niguo tuhinge ndereti iyo. Utarori Kagombe no gicokia na njira no kubafu ĩno rĩ gacokia ndabatige kiuria ngwendaga tondu kiuria uramuria rĩ no aremwo nĩ kwĩyarĩrĩria ndangĩremwo nĩ kwĩyarĩrĩria mheshimiwa tondu e haha na ndaugĩte nĩ ekũremwo kwĩyarĩrĩria atĩrĩrĩ no menye tondu twĩ haha na tũrĩ andũ agima rĩ na mũthuri ũyũ nĩ mũtongoria no ũyũ rĩ mũthuri ũyũ nĩ era mũthuri ũyũ atĩrĩrĩ nyina ahũragwo nĩ kanua nĩ gwĩciragia atĩrĩrĩ for the sake of order na respect ĩtwo nĩ mũthure nĩ andũ a Gatundu na mũthuri nĩ agwata ciugo ta icio ũguo nyũkwa ahũragwo nĩ tondũ wa kanua kau nĩ gwĩciragia tuge atĩrĩrĩ mũthuri agĩkorwo nĩ akĩrĩho nyina Kagombe akĩhũrwo rĩ kana akorwo atumia nĩ makĩhũragwo nĩkĩo ciana ciao iraria ta Kagombe rĩ ona ni maitũ mũgũre rĩ akĩnjĩra kana hiya kĩanũrirwo nĩ kanua. Alright, reke tũrie mheshimiwa withdraw ciugo icio. I think so. I think nĩguo tũhote gũthiĩ na mbere. No wega withdraw ciugo icio tondũ na no agũtwĩtĩte ngwĩciria ũcigwetire na njĩra ya thauti ya thĩ mũno ndinacigua. Ndũkaigua ndũnaigua na wĩ hau. Mheshimiwa no wega withdraw ciugo icio. Ũrĩa ngũrakumia nĩ atĩrĩrĩ na nĩ ngwenda mũndũ gwĩtwo Ngũnjiri ũthiĩ na systematically. Na no wega mheshimiwa. Tũthiĩ matata ũrĩa kwagĩrĩire. Haha rĩ nĩ ũrie kĩũria kĩmwe kia mundu wetire Njaruo kubafu na kiundu cokeirio mheshimiwa reke twambe turekanie na ndeto yo guo tuhoe na gitio kingi muno wambe withdraw mĩario wĩrire mheshimiwa Kagombe ni wonga ya kairi haha
ndakimurora nderagwo Mheshimiwa no wega ku withdraw niguo hihi tugithie na mbere tugithie na mbere withdraw as a lawyer izi gotine tuga atiriri if you have to withdraw a statement you have to acknowledge it ne acknowledge augire atia riu we ri haha no kwenda wira Mheshimiwa ureto cigana pro bono reka tuthie na mbere Mheshimiwa kaji wako kule mire mundu etagwo za Mheshimiwa reka tuthie na mbere kule mire reka na muthuri mugima mbona mugeteire nyina ari Bwana Zak reka twambe tuthie na mbere Mheshimiwa Muriu ndiraigua ta a withdraw na angikorwo Kagombe ndanaiganira ri angikorwo ndanaiganira ri ni egutwira Mheshimiwa no iganira ni ndioni wa mbere ri guku wira uria turutaga ri wira wa siasa ri cemanagia na andu aingi muno ogi matari ogi no ukimenya rodio riu ningi ndotigakianjiria kuithirwo miario ingi horoma cemanagia na andu aingi ogi matari ogi ega oru andu a mithemba mingi na koguo ithu tukoragwo tuhana we have a thick skin maundu ucio ndamenyire uyu no akwire ndajirie horo wote titene muno koguo kurumu twana rumo irumi nyingi muno na ndirona kimwe kinyitirire ngothi-ini yakwa all right haya koguo no iganira a withdraw ni ndaiganira all right kireke njuria kiuria kiria ngwendete kuria he hindi Mheshimiwa CS wa utungata wa muingi arakoretwo agitindika ndereti ya kugayania gicigo kia Mount Kenya na kia Mount Kenya West na Mount Kenya East nigwiciria no iguete miario yo tondu ni amiaritie ni miario in the public na nigwendete njigue meciria maku na njira nguhi muno ucio ni ukabira kana ti ukabira kana kugayania kirima na njira ya kuiga andu amwe makihana tari a ruriri runa kana amwe na muna na amwe ni amwe na muna ngujiri nyambe njuge atiriri nyambe thathaure kwi atongoria aingi muno agikuyu mana korwo hau mbere na kwi andu manaririria ruriri rwa gikuyu gukira mundu mana kwa ona gutari mundu ta Jomo wa Kenyatta ri na mundu ta Bildad Kagiari na mundu ta mundu gwitwo Rakibakiri na andu aingi nginya Uhuru wa Kenyatta ri manikira moiku maundu maingi na no igua Kenyatta akiuga atiriri kanyoni gakwa wiki atia weithaithe na ndurigwo mundu akimwita mukabira niki na by the way ni gikuyu gitita kwa kabira ona tha ici guti mundu auga moyo ni mukabi turari horo wa mundu ki na njaguti ciake kana andu akia moko tutirari horo wa mundu umwe Mheshimiwa turari horo wa kire ndari horo wakwa ni mundu uria kora tukane mukabira wathi na guku njari andu matikwira nyinyi akikunu wa kabila aca oga mundu ngania uria aturire horo wa shares mundu ngania uria aturire maundu mani we mukabi ucio ni ndu wa mbere thikiriria kendikie guti gukorwo ukirwirira indo kwanyu ri gukorwo kiuga ithuĩ turenda turi andu agatundu tugie na bara na turenda tugie mai turenda tugie na kinari there is nothing wrong about that tondu mundu wothe na githungu ni kiuga kila mamango mauvuta kwake kitu kile ndio umenye horo au kavira ndio nyita muno hau there are two different concepts na ndio ndio kurehe uria kwagirire ukavira ti horo wa gwetha indo ti horo wa kuguca maendeleo kurena kukwanyu ucio ti ukavira ucio ni haria tuthia kiharo-ini tugithaka mubira ndi hindi gikuigiriria nguru agikoyo wa mwena uria ungi no nginya njigirie nguru mwena wake no tikuga atiri uri kugirania niguo siasa ko hana ne gwirire ati uhoro wa politics na division na distribution ya resources no nginya gucia na kwanyu but what you're saying is about ukavira nduri mundu teithagio no mwe anikio nakwira hindi yo Kibaki agitwakira bara na gukuri Uhuru agitwakira bara cia mauri na maundu maria mangi mothe ma development na thibitari ta ya gatundu na maundu maria mangiri atiri handu etiro mukabira na ndari mukabira kugucia indo na kwa kugatiri no ni nda understand atiri tha ici ri kwina atongoria magikona ruo rwingi muno ni undu wa maundu mao personal muriwe ha na nigukwira muriu ri ni ndingi expect akorwo akiona maundu na njira ingi to ni njui mbeca iria muriu ahuthirire mwaka wa 2022 na no imuture kurigana uria arona hihi expect guthie na gutiekire atia gutiathire ewe Cubit ewe na andu ake Mheshimiwa ndo ngira tondu ndagwita ni ahuthirie mbeca ne gucokia guti mundu tahuthirie mbeca na ndahuthirie alright wewe cia kushira gutura na ni gucokia ana ciaku ni ciacokire matanya makwa ri matanya makwa ciaku ni ciacokire aca matanya makwa ri kengwira matanya makwa more ndeciria ugathire tondu ni ndingihenia ni etikirire o wa mbere na uga ndai na ugihe siasa-ini ni hindi arokire aratukora ithu twina muthuri tukoretwo guku twituhiga tukuru ni tutiagararwo ni ma ni tuoe ukamenya haria
nĩ menya harĩa ũkinyia ki ũkinya gwaro yaku rĩu rĩ gwaro yake no korwo nĩ athire akĩongongerera na no mũture ningĩ mũtura rĩ niĩ tondũ nĩ mũrata wakwa tuma na haja rĩ nĩngũmũhura maitho nĩ ngwaria nake na tũkũiguithanĩria no ũhoro ũcio rĩ ndũrĩ handũ ũrahutia mũgĩkũyũ tondũ mũgĩkũyũ ũrĩa wĩ gwake rĩ na nĩugire rĩu mũgĩkũyũ ũrĩa wĩ gwake rĩ ũrĩa Gatanga rĩ ũguo arauga ũhoro wa mũndũ ũngĩ one time rĩ nake kwĩ mũgĩkũyũ nakuo kũndũ ndarĩ kũu macani-inĩ ũkaigua nake arauga kũrĩa ngere nake akauga mũndũ ũyũ nake nĩ one time koguo rĩ kũringana na expectation ciake tondũ tarĩu twathiĩ na nĩ njĩraga kũu ngere na hĩndĩ tũrarĩ igongona kũu ngere you hear those things kora mwanake wĩ hau ũrarĩ gũkũ KU arũgama na akauga mũndũ ũrĩa rĩ no nginya no akĩigua nĩ akĩiyũkio nĩ andũ koguo rĩ maũndũ mau nĩ makoragwo kuo but what will stand bwana Ngunjiri kĩrĩa gĩgũtũra kĩrũgamĩte nĩ atĩ bũrũri ũyũ nĩ witũ twatigĩirwo nĩ maithe maitũ na tũgatigĩra njiarwa citũ tũkamatigĩra bũrũri ũhana atĩa thank you asante sana bwana Zak tondũ ngweta rĩ nĩ wega ngethitũra na ndagĩka tu just 1 minute nĩguo tũrĩkie ũhoro ũcio ngũcokia directly nguga atĩrĩrĩ okire ũrĩa njugire wĩ mũgĩkũyũ tiga kwĩmena hau nĩho Ngai akwĩgire ona wona rigathia ũgagatũndũ rĩ kanitha rĩ no mũhũre no tiga kũhũra andũ kũrĩa kanitha-inĩ na tia gas atĩ wĩkata rigathi wa Gachagua reke twĩende tũgũtũra tũrĩ Agĩkũyũ wanyita I'm saying understand wega ũrĩa ndĩrenda kuga wamenwo ndũkemene wanyita ona warehe mbara rĩ tiga gũtwarĩra andũ agatũndũ arĩa magũthurire kana kũmahũra na tia gas kanitha-inĩ I think it's unfair. All right, thank you Mheshimiwa Zak ndinaigua Mheshimiwa Kagombe ta cokia kĩũria gĩakwa kĩgiĩ mĩario ya Rũkũ na tondũ nĩ njiguire auga atĩ kĩrĩma kwĩna ũkabira rĩ rĩrĩa kĩrĩma gĩkwĩrwo kĩgayũkanio west na east what is your position na njĩra nguhĩ tu nĩ wega na no wega njuge ũguo Mheshimiwa wa Gatanga oiga nĩma ũngĩmenwo rĩ ndũkemene no nĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ ndũkemenithie wamenwo ndũkemene no maitũ mũgũrĩ njĩraga atĩrĩrĩ nawe mwana rĩ ndũkemenithie ndũgecambithie ndũkeyagĩre gĩtĩo ndũgatarũkithie hakiri tondũ rĩrĩ no ũmenwo na kũu nja uge ndũkwĩmena kwaga kwĩmena nĩ kuga atĩa wĩhe gĩtĩo wĩtĩe be proud of yourself and respect yourself rĩu rĩ angĩkorwo nĩ wamenwo na kũu rĩ ona kĩũria kĩnene kĩrĩa kĩho rĩ na nĩho Jesũ aragia ũhoro wa ũhinga rĩ ũcio mũthuri ũyũ atũrumire tũkĩambĩrĩria haha twĩhinga rĩ ũngĩmenwo na kũu rĩ ũramenerwo kĩ tondũ rĩrĩ ta rĩu rĩ mũthuri ũyũ angĩinũka he nyina ũcio wagwetwo haha rĩ akĩrĩraga rĩ mamu wao kĩũria kĩa mbere amũragia nĩ Kagombe nĩ kĩgwathiĩ agakĩmĩra hĩkĩ ahũ kĩahũra mamu wanyu akũragia Mheshimiwa tutikogomie mĩario ndĩrenda gũcokia atĩrĩrĩ kwĩyenda akamũria nĩkĩ weka ndahũrwo nĩkĩ hĩkĩ na kĩũria kĩa mbere tikũria nĩkĩ hĩkĩ rĩkũ mami na no njona ũguo mami wao maitũ amũragia nĩkĩ mwĩkani katigwo Kagombe nĩkĩ mwĩkanire mũgakinya kũrũa koguo nĩ wega rĩrĩ tũtige kũhĩngĩca andũ aitũ na legalese kana verbios ciugo nyingĩ atĩ watĩo wĩtĩe kana wamenwo ndũkemene tondũ ndĩraigua mĩario ĩkĩhũthĩka mũno wamenwo ndũkemene no kĩũria kĩrĩa kĩnene nĩ rĩrĩ ũramenerwo kĩ number 2 waga kwĩmena rĩ tiga kwĩmenithia tondũ no wage gũkĩmenwo no githĩ we ndũrakĩmenithio no takĩrĩ mũmene ngĩgũcokeria ũhoro wa Rũkũ nĩ tũkĩte nake mũno haha minister ũcio ũrakĩrĩ mũmbunge wa Mbeere North na gũkũ thĩinĩ K24 waria kĩũria kĩhũthũ na ngũgũcokeria na kiugo kĩmwe nĩguo athuri magĩe na time woria kuga kĩrĩma kĩeganio maita merĩ rĩ nĩ ũkabira ĩtũ wanjũria kana position yaku ihana atĩa ti ũkabira aca hatirĩ na thĩna oro wothe nĩ ũrimũ alright reke twambe tũtigĩra hau ũguo Mheshimiwa na nĩ ngũmwĩhoya na gĩtĩo kĩnene mũno nĩguo tũtigagĩkore hatĩka-inĩ ya maũndũ mangĩ tũtikogomie thiomi citũ nĩguo tũthiĩ na mbere na njĩra ĩratĩana na gĩtĩo kĩingĩ mũno reke twarĩrie ũhoro wĩgiĩ thama ĩrĩa ĩkoretwo kuo ya atongoria na tũkwambĩrĩria nawe Mheshimiwa nĩ tuonete atongoria arĩa amwe ao nginya nĩ maitĩte maithori hĩndĩ ĩrĩa deputy president ahagũrirwo ihinda-inĩ rĩu the likes of akina Gathoni wa Mũchomba in the most recent times mũndũ gwĩtwo George Koimbũri Mheshimiwa wa kũrĩa Juja na atongoria angĩ a Kimani wa Ngunjiri na atongoria acio angĩ othe nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa kĩama kĩa DCP gĩgatũma atĩ kwĩna thama ĩyo Ngunjiri gũtirĩ thama gũtirĩ thama ĩho na gũtirĩ thama tondũ mũndũ ndathamaga kũrĩa atũraga
na he mundu ugire ha oiga ati mundu gitwa Ruto ekuthira njira ciothe iria ingĩhotekeka nigetha agerie kũnina kĩndũ gĩtagwo opposition thĩinĩ wa kĩrĩma, na koguo nĩ